Bamĩrĩ ya Miriam Wakĩ ũrĩa nĩ nyina wa ciana ithatũ kuma Gĩthũngũri Ol Kalou ndĩnahitha gĩkeno kĩao thutha wa gũtugwo na nyũmba na indo ingĩ cia kũmanyitĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Korwo hamwe na ithuĩ ũrĩa Nĩ ũtugi ũkinyanĩirio nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari kĩa Paul Waiganjo Foundation hamwe na andũ angĩ a kwĩrutĩra na kĩhĩri gĩa atongoria matiganĩte. Tukite nigetha tuheane nyumba ya my sister ũgwĩtwo Miriam, na githĩ tiguo? Na wona twaheana nyũmba ĩno ĩmũtinĩte na mũkaigua wega, maũndũ macio mangĩ mothe makorwo marĩ manga. Kwĩ mũndũ wayo mũtumia ũcio nĩegũkorwo hana ũguo mũthĩ ona wa rũciũ ndũkĩrĩ na Ngai nĩ tũhoi, tondũ ithuĩ tũrĩ andũ ahoi na nĩ mũĩ ithuĩ tũtongoragio nĩ Ngai na maũndũ marĩa mothe twĩkaga twĩkaga twĩ na Ngai. Na githĩ ti wega ũguo? Atumia a itũra rĩrĩ, mũndorere mũtumia ũyũ na twana tũtũ, na rĩrĩa marĩbatara ũndũ, tondũ Waiganjo rĩu nĩ atuĩka mũrata wa mũciĩ ũyũ, mũtwĩre kana nĩ twana tũtũ ngorwo nĩ tũgũtwarwo cukuru, maũndũ marĩa mangĩbatara. No nyende kũrũgama na mũciĩ ũyũ nĩ tondũ wa ũrata witũ na Waiganjo, tondũ Ngai no ambararie mwana ciana ici mũrona haha. Bamĩrĩ ĩno nĩ kuonekana bũrũri wothe wa Kenya. Bamĩrĩ ĩno matũrĩte hihi manyarirĩkĩte, matũrĩte matarĩ monwo, no thĩna wao nĩ ũgũkinya mũico. Makĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno ya gũtuga bamĩrĩ ĩno na ũteithio ũyũ, Paul Waiganjo augĩte ũyũ nĩ ũndũ waumanire na kuona gĩtangĩko kĩrĩa bamĩrĩ ĩyo yarĩ nakĩo, na nĩrĩo yanyitanire na atongoria angĩ makĩhota kũmateithĩrĩria. Nĩ arĩ na thĩna tondũ nginya ciana ciake cianjĩraga nĩ agwaga makamũruta riko akĩhĩa, no Ngai akamũteithia na akamwĩka wega, na nĩ wega tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ona bill ciake cia thibitarĩ nĩ iratĩkĩrwo kĩa na mũtumia ũcio nĩ egũkorwo akĩhothiĩ na mbere na kũrigitwo, na nĩ njũĩ nĩ ekũhona tondũ mũndũ ena thĩna nĩ arwaraga. Ũguo kuma ũmũthĩ tũretĩkia tondũ twahoya Ngai mũtumia ũcio nĩ ekũhona na ũhoro ũcio thire. We mam, ndũkamakio nĩ kĩndũ ona kĩrĩkũ. Thĩ ĩno ĩna ngerekano ya andũ aingĩ mũno maumĩte handũ hatarĩ kĩndũ na Ngai akamambararia ona magatuĩka andũ a gũtongoria thĩ ĩno. Githĩ tiguo? Mabataro nĩ maingĩ bũrũri-inĩ ũmũthĩ, no nĩ ũronire ũke Rũriĩ ũteithie na ũnyitanĩre na ikari a Rũriĩ, mũtumia ũyũ akorwo nake ena mũtũrĩre ta ũrĩa Mwathani atũbangĩire twĩ gũkũ mũhuro wa rũĩ. Gũkĩrĩ ũguo, mũingĩ ũhinyĩrĩirio kũnyitĩrĩra andũ arĩa marĩ na moritũ matiganĩte marĩa makoretwo makĩmahatĩrĩria. Bamĩrĩ ĩyo ĩtugĩtwo na indo cia mahũthĩro ma mũciĩ, mbũri cia iria gatagatĩ ka indo ingĩ cia kũmateithĩrĩria. Ngiribota Inooro TV kuma Gĩthũngũri Ol Kalou, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Aga.